Igoti-inĩ rĩa Mombasa nĩkuo ndagĩtarĩ ũcio athitangĩirwo akĩgwetanio na ihĩtia rĩa kũnyita arwaru kĩa hinya thibitarĩ-inĩ wa Pandya Memorial kũrĩa arutaga wĩra, gũkĩrĩkana akoretwo agĩtabania ciĩko icio kuma mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nginya tarĩki 31 mweri wa mbere mwaka ũyũ tũrĩ. On the diverse dates between the months of October 2024 and 31st January 2025 at Pandya area in Vita sub-county within Mombasa County, you intentionally and unlawfully touched the breasts, buttocks. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Pandya nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra gĩko kĩu nĩ kĩahanĩkire na kuuga mũrwaru ũrĩa ũranyitirwo kĩa hinya nĩ aramũkĩra ũrigitani arĩ hamwe na ũrigiti wa meciria. Igoti nĩ rĩrekereirie mwĩkũĩrwo ũcio rĩrĩ cira ũrathiĩ na mbere. I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount. We will mention this matter on 17th of February before this court for pre-trial. Kĩama kĩa mawakiri atumia bũrũri-inĩ FIDA nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũria rũhonge rwa DCI rũtabanie ũthuthuria mũrikĩru na gũkinyũkia makinya ma kĩwatho. Kĩama kĩu nĩ kĩũrĩtie thibitarĩ ũcio ũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho onaguo hamwe na mandagĩtarĩ na atungati a arwaru arĩa maramenyaga ciĩko icio nĩ irahanĩka. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Nursing Council of Kenya must suspend the licenses of all those involved until complete investigations are concluded. If found guilty, we demand that KMPDC and NCK respectively deregister the doctor and nurses involved. In addition, as FIDA Kenya, we will file a civil suit against Pandya Memorial Hospital, Mombasa, and seek compensation for the survivor for gross negligence and failure to protect her. Kaingĩ rĩrĩa ciĩko cia kũnyitwo kĩa hinya kana ũhami wa kĩmwĩrĩ ciahanĩka, mũrwaru atigagwo atarĩ na mwario, akĩhonia ironda cia mwĩrĩ na meciria, no kĩama kĩa FIDA kiugĩte nĩ gĩkũrũgama nake. So what we shall do as FIDA Kenya, Mombasa, is that we are going to offer both the legal representation to the client. We shall be watching brief. We are already on record in court. So we shall be watching brief in the matter until conclusion. And also we shall be offering the psychosocial support to the family and our client so that she's able also to articulate her matter very well in court, because it is expected that henceforth after this the matter might go viral and she might be getting a lot of intimidations and threats. So we shall also be working closely to ensure that her security is guaranteed. Mwaka wa 2015 ndagĩtarĩ wa maigĩrĩra Mũgoa wa Irimũ nĩ athitangirwo na ihĩtia rĩa kũnyita arwaru kĩa hinya thutha wa kũmahe ndawa cia gũkoma. Nĩ acokire gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 33. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.